Ika sana. Sana. Ndakurie handu thimu cia kinyire igitengera muno. There's even actually a company that was very popular. It was actually the dominant company go kufurine tagwo Nokia. Nokia. Yes. Na dio hani ya Nokia mathafu ma yote akire wega. He handu riri. Ni okire tukitwo ni Samsung. Zia. But I think ne hariri. Ne Samsung mo kira kindu gitwo smart phone. Yes. You know, I think kabuni utanokia mabire gwiciria that is neither here no. No there. Tondu kwando ginya smartphone iciri macietekira thutha muno. Maikaraga makika accept. Yes. Kwe ginya andu mauga atiri thimu icio rahutio ni iragucia andu thaka. Of course it was propaganda. Tondu moragia niki kirahihinywo. You know tene andu ni mari very manual minded. Leiraju andu thakame. Tondu ni moragia thimu cio kana moragia atiriri. Thimu ici itari wayari. Ciraruta wira atia. Ciraruta wira na muna gani? Yes. Ciuka ci accepted guo kahora. Tukiamba tukienderia tunyamu tuyo twari scam. Ati ni gaguteithia ati ngenda cito ngenda. Reis ya thimu tiga kuingira haki. That was a scam. Kaka na gachichi. Akwaregekira gona thutha wa thimu. Tiga kware. Last kilo ya thutha. Thimu ikira ikamurika. Oma thimu ehane toy. Yes. Atwera gwatiru the raise. Ati kuingira riu hakiri. Yes. Tigo kuham. Yes. Na nwe ni ngucaje ati riu ndu ikora tira ithi. Nwe teneri. Ni weke ndugeta motivational talk. Wera go ukamba ukagura raini. Raini ndiari raini. Ithuĩ tũkĩambia na thimũ rĩ wambagia na kũgũra raini. Yes. Ũtagũrĩte handset. Yes. Na raini nĩ yarĩ na kamondo keo gacoka gateithia mũndũ mũno. Nĩ gatuĩkaga wallet. Na tondũ atumia nĩ amenyereri indo mũno rĩ kwĩ magatũirie. Nĩ mabatiĩ gũthondekerwo mũthenya wao wa gũkũngũĩrwo. Safaricom nĩ batiĩ rĩu ĩte andũ acio othe yũrie mũndũ wothe wĩna kamondo ka raini ya hau kabere nĩ ũtũirie kamondo gaku. Nĩwe wĩ hau wĩna kamondo karĩa ka mbere ga Safaricom nĩ ũrorio na gĩtĩo kana gakiumia gĩkĩ kĩngĩ nĩ tũgacemania na matũire tũmondo tũu twĩta kambuni nene ya wonjoria ya Safaricom tũmũcokerie ngatho mũrĩ ta anjĩrĩria angĩ andũ arĩa marũgamire na kĩoneki kuma kĩambĩrĩria ne kwendo magatũirie ici had very good material njega mũno and actually amwe itu ĩyo nĩyo yarĩ wallet itu ya mbere. Yes. Na ũrĩa mĩaka yathiangire rĩ wĩ mũndũrũme nĩ woneka wĩ somehow ũkĩrutĩra mũndũ mbia hau. No nĩ gathondeketwo na itirio rĩega. Kwanja nginya kanyamũ ga yes rĩa ga kũigũra gatiathiraga ũguo ona kamũhuko nĩ gathianaga gatiga thate. Stacey macio raini twagũraga package na nginya ibuku na manual. Agora magori yake ni zero ya mbere it was an entire booklet. Wakiana hata ale kugura kiria washing machine. Akamuruka wakabaya. Ona riu mu simcard waku hau na ibuku. Ina na riri ino yatiga waruta raini ino ya PUK. Yes. Waribaga wa buroko. Hau no tonga waku ona niwona kawe somehow takuokeirwo muno kwanja ukiriha njohi urute mbeca kamungu. Thikũ ici cia ithuĩ ũtĩ wĩigue mũndũ ekũra atĩrĩ tukiri na thimu yaku njĩkĩre raini ihũrĩre cucu. Hapana no. Yes. Ici thikũ ici nĩ kwagĩire ciĩtagwo nano. The nano sim card. Akiona gĩkari kĩu kau ĩhũrĩraga sim card rĩ. Yes. Nĩ yanyihire na thimũ ici cia kĩrĩu rĩ ndũona itihingũragwo. Aca. Thimũ nyingĩ ndũngĩruta ihiga. Nĩ tena thimũ yarehe bunjo warutaga ihiga ũkamĩreboot.
Igacokia gitaranio. Gitaranio. No iga warutaga. Ukame makia. No kame ndagika 5 cia kuriganirwo maria yui. Icokia gitaranio. Gacokia ihiga. Yes. Rĩu mũndũ arutaga ihiga wekia raini yaku. Kwenda makona raini na matire thimu. That was now something called faith and hope. Na ndomo ũguo nĩguo mokire Nairobi. Yes. Wakinyire huko matarĩ handset. Exactly. Maire thimu cia ngari-inĩ. Mahure makinya. Wekia raini. Ukamundia. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ũkora wa thimu. So people would, you know. Gũtiarĩ trust issues. Wekira. Akamba kamenya star 144 has. Akona ina ciringi 13. Kahura. Yei. So. Ni sagai. Gwada kuga ndiroka. Ina thimu no ti yakwa koguo muje tararakaga. Thimu ne koya. Na wera saro ate. So. Viadu na neti waka. One go suka arasuka. Because na kuwekera simcard thimu-inĩ is a technical affair. No, very technical. Kwaje ungikota ina kanya mkara gutheca utai na cindano ĩrĩa kũrutana. Na ndwere rutana nĩ wendagiria andũ guoya mũno na thimu ici cioka cia gutheca haha igũrũ rĩ. Ũndũ ũcio nĩ wendagia guoya rũgongo. Rĩu ũmũthĩ ndũĩ mũndũ ũngĩenderia guoya naguo. Ai, ona gũkĩrĩ andũ ũkoraga akwenda ndĩna cindano. Thimu nacio nĩ ciagĩire goro na ikiuka nginya cia magegani. Teretwo Galaxy Fold. Yes. Thimu kĩea. That phone is over 200,000. Naguo nĩ mũtambũrũko wa thimũ. Naguo rĩ nĩ thimũ quarter acre. Tondũ 500 igĩrĩ waguũria igatuĩka kĩ? Quarter. Ĩyo nĩ quarter. Thimũ ĩna maĩ na thitima. Ina primary. Yes. Na nĩguo kuĩrĩire mathukuru na mĩkawa ĩgatũ. No fold rĩu nĩ rendia guoya. Andũ a fold rĩ nĩ marateng'ania na andũ rĩu aya metagwo iPhone 14. Yes. You see the andũ a fold he kaguoya menako. Yes. Mũndũ wa fold ona angĩhũra screenshot rĩ. Yes. Andũ aya makuũkĩirwo nĩ maũndũ nĩ mamenyaga. Yes. Not an ordinary phone. Pio na Tekino nĩ mararutire bũrũri yao. Aya, O Tekino mena phantom ya kũguũrio. Tatiga. Yes. Our tissue. And iPhone 14 did raithi. Nice, no cheap. Akĩrĩ thimũ ĩrĩa Sabina ahũrirwo ngeta mbunge. Agĩtunywo. Ĩndĩ onekire. Ndiũĩ. No ahũrirwo ngeta mbunge icirĩro. No for some reason rĩ na ndimenya ũrĩa gũthiana ndĩraiguire Shaniku akĩaria ũhoro ũcio rĩ wari aya mathiũrũrũkagia tũindo very cheap wona arathiũrũrũkia tũ perfume twa 50 twa 30 no ena iPhone 14 kũu nĩ kwĩtagwo kũhitha hwaiti mwari aigĩte methuguiti hau nja iciri no akwa acukanirie magũrũ ũguo iPhone 14 ukamũria pesa ngapi waria tatu button mia aye the button mia tatu kama unachukua sita mimi baadaye wewe ni 170 tafanya maisha iPhone 14 ano iPhone ndikiragwo kaba iramehitha no mwaka mumenye kaembe kaipu ni mau yone yes nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 50